তো রঙি তো হবে তুমি রে তুষার রয়োগি মে নামে নামাগুতো নামারে ইন্দ্রে তোরা গাছ সময় eroreri acukura ya Nairobi hamwe na timu yakwa ngai amurathime muno tondu undu uria mukoretwo mugika support ministry yakwa ngai amwike wega ngai amutware kuraihu na ngai amuririkanage ni tondu gutiri kindu kiega ta gwikaga ciiko cietha na ciiko icio mwikaga ni ciiko cia bata cia kunyitirira andu aria mena thina ngai aramwika wega na ngai aturi amuririkanite Pinje? Yes, yes. Gaithia Jesu. Ndamo gaithia muno muno makiria. Na wendo wa Mwathani. Na ni njokagiria Ngai ngatho muno. Ndio gukorwo na andu metha. Na gukorwo na andu mahutagio ni tha cia Ngai tu. Na haria tukinyite. Tiga ni support yanyu. Tigo cia tungikinyite hau. Ni uhoro wa ma. Na nikio nguga ni thengio. Nä thengio ngai wa moyo amuturie na wendo ucio na mutikana coke na thutha thengio muno nä mukoretwo mukiona maundu maria tukoretwo tugika twina ciana tuete kuma kiara-ini twaciruta street-ini tondu na ithuĩ no kuoywo twagĩrĩirwo tugĩteithio na tukiuma kiara-ini ngai agĩcenjia muturire witũ noguo nĩguo tũkĩte gwĩka andũ arĩa matũrĩrĩire kũrĩa Njata TV nĩ maiguire hĩndĩ tũu makĩara-inĩ nĩ tũugire hĩndĩ Ngai agatũteithia tũrute kĩara-inĩ nĩ tũgacoka kuo na tũrute andũ arĩa twatigire kuo na noguo twĩkĩte na noguo tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na gwĩka irio cia kũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ thoko-inĩ kũhoya atumia akũu thoko matũhe irio na tũkona wendo mũnene na Ngai amarathime na amwĩke wega na inyuĩ andũ a online arĩa mũtũcapotaga Ngai amarathime mũno na amwĩke wega rĩu ithuĩ twĩna thĩna ũmwe tũngĩenda kuga harĩa maraikara nĩ tũrenda gũteithia ciana nyingĩ mũno nĩ handũ squeezed mũno twetwo na nĩ handũ squeezed mũno nĩ handũ hatangĩigana ciana iria tũratanya gũkorwo tũgĩteithia na tũrenda gũteithia ciana nyingĩ kuma mĩaka 15 gũcoka na thĩ tondũ kwĩragwo atĩ mũtĩ wa nene andũ rũngĩkaga koguo andũ anene matingĩhota kũrũngĩka andũ a kuma 15 gũthiĩ na igũrũ nĩkĩo tũrenda gũteithia kuma 15 years gũcoka na thĩ rĩu tũkũragia tondũ tũrenda kũgũra kamũgũnda na mũgũnda ũrĩa tũrenda kũgũra tũkũragia we ona to nginya tũgũre mũgũnda hihi no ũkorwo he mũndũ ũratwĩrorera agĩkorwo na kamũgũnda angĩenda gũkaheana twakire ciana icio tondu kuri andu makoo marathimitwo ni Ngai mena tumigunda tiingi naguo koguo no ukorwo wi hari uguo wina kamugunda naguo wina kamugunda wina ko na hihi ungienda kuheana twakire ciana icio nyo na njugaga atiriri kai kurutira Ngai igongona kari ati kurutira Ngai igongona torira ati ungenyita kimanjika ati uthii nakio kanitha-ini kurutira Ngai igongona ona no one ta ciana ta icio uge ciana icio ri na tondu kuri andu mambiriirie undu uyu ri na ni nginyite itemi mwena uria ngunyita ri okorwo ni ta kamugunda ta kau ri ni ndimanengere meke atia make na ona ngirutira utuhe kamugunda kau gwaka no twake tondu haha ni tukona andu me ngoro njega na me ngoro ya kwirutira na by the way kwĩ andũ matũcapotaga mũno kuma USA Marada kuma UK na mwena wa Gulf yes. Na Team Strong nĩ ya Gulf andũ acio nĩ matũcapotaga na njĩra nene mũno na andũ a UK na andũ a US na Australia tũguo Ngai amarathime mũno ona andũ a gũkũ Kenya nĩ matũcapotaga mũno na reke ngwĩre ũhoro wa ciana ici cigwĩtũcukũrarĩ ti andũ aingĩ mameciragia utangikorwo wanagerera thina ucio ukamenya thina ukorwo ukiara-ini ndungihota gutaukwo ni ta turauga ona ndungimenya ruo waigua tukiuga twethe mugunda tuheo ma ni kumenya ati hindi turathiite Nairobi kuoya ciana kuu taoni ciana iria turatigire ni irarithite muno ikurie twamamenera ki koguo turahoya andu a wendi mwega we wi ngoro ya kuheana wikorwo wina kamugunda no ututaithie no aikorwo nduri twina plan ya kugura mugunda twina mubango ucio wa kugura kamugunda o kanini handu tungiaka tondu haria turi ni squeezed ti andu agiganira ciana nyingi twira tugure handu twake kihoro kinene tugure indo tuige kuna ciana cikarage kunyonage ndina ciana makiria ma igana rimwe ati nicio ndiratungatira wikaria na ikanyua iria irakoma kiara-ini umuthi ni kuraura mbura
na hindi ya kwaura mbura ciana icio iraurirwo nja hindi ya we ukomete wega na ukehumbura wega hindi ya we urari ukahuna ciana icio irathi gwetha irio pampa-ini kuria mutu ya pampa cia ciana iri ya nginya mai ma mwana anjira ma agithi kuguria pampa icio oe kiria ki thiini na kiria giatumire ngai atugerithirie ruo-ini ruu ni ruo runene to ni ndirikanaga ngiuma gwitu ndaumire gwitu na ikuru maguru hindi ya tuikaga na ikuru kiria giatumire ngai atugerithirie ruo ruu nigetha hindi iria tukauma tuonaga ciana icio twacirorera uguo tukamenya ciina ruo na ciina thina andu aria maratwirorera tondu matiri matuika cukura-ri no mage kumenya uria turauga no ithuĩ ni tuĩ kuria ngai witu aturutite na ni tuĩ mathina maria makoragwo kuria kiara-ini thaa ici kuraura maraurirwo nja ona kwanja twamuhoya tu atumia na athuri ona airitu aria othe maratwirorera ungenda gutu support uhoro wigie mugunda namba itu ya thimu ni 0741 221 804 na ningi akorwo nĩ kũrũgamĩrĩra cukuru ĩno tũrambĩrĩria na support ya irio kana ũngĩkorwo wĩna nguo itanda na matĩrĩthi kĩndũ ũngĩenda kũheana no tũhũrĩre namba ĩyo tũkũdirect arĩa tũrĩ ũke ũtũrehere tondũ andũ nao nĩ mendaga kuona ũira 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 nĩ kĩndũ gĩa bata niĩ hahe kĩndũ kĩmwe ingiuga ta rĩu kwa ihinda rĩrĩ-rĩ ĩtũtirakoretwo twauma kũrĩa thoko-inĩ na tũrona irio cikũmarũgamĩrĩra rĩu thaa ici kwa ihinda rĩrĩ-rĩ kĩndũ kĩa ndĩrona tũngĩbatara mũno no anga nguo nĩ nguo nguo nĩ tũracibatara mũno nguo nyingĩ biũ nĩgetha andũ acio meyoga-rĩ makona cia gũcenjia nĩguo tondũ ũngĩgĩtũra na nguo ĩmwe na wĩyogaga-rĩ tĩ nĩyo ũrahũra ũgeka atĩa ũgacoka ũgacokia mwĩrĩ nĩguo koguo ũngĩkorwo wĩna nguo nĩ tũracibatara nguo nĩ tũrabatara mũno we wĩna cio no thuru namba ĩyo no matũhũrĩre tũgere nguo harĩa cirĩ kana tũmahere election moke ona ũmũthĩ tũkiuma kũgĩra na mũtumia ũcio arathimwo mũno mũno makĩria acokanĩrĩirie tũkuu ũguo atũnengera tũrĩa ona nĩ ma tũtikahũthĩka rĩ handũ wa gũcite kana gũcina rĩ atũnengera na ciarũgamĩrĩra itemi-inĩ inene ona ũngĩkorwo na iratũ plus icio nguo ona maburana mau kĩrĩa ũramenya atĩ ndũrahũthĩra kwa ihinda rĩrĩ na nĩ ma ndũgacihũthĩra handũ wa gũcina kana gũcite cicokanĩrĩrie we twĩtĩre nĩ tũkũgĩra tũhoe Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani ũrĩa wombire thĩ na igũrũ nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩa mũno nĩ wega Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ twete ministry njega Mwathani arĩa marĩ muoyo nĩ tũĩ ministry ĩno ĩna mbara nyingĩ tondũ ciana icio cianagerera ruo rũingĩ nĩ tũĩ ministry ĩno ĩna thĩna mũingĩ Mwathani na mĩtangĩko mĩingĩ tondũ ciana ici o mũndũ aumire kuona gĩtũmi Ngai Mwathani nĩ njũĩ hena kũgiginya na kũnene nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre Ngai ndahoya mbara ciothe ciathĩ ũtwehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ũngĩhota tũhote gũtoria Mwathani mbara ĩno ona yaneneha Mwathani ndahoya tu ũtũrũĩrĩre Ngai mbeca ici tũrabatara cia mũgũnda Ngai ndahoya tu wĩonanie Mwathani ũrotũma kwĩyumĩria mũndũ atũhe mũgũnda Ngai na ũrĩa ũgũtũhe mũgũnda Ngai kana ũrĩa ũgũtũcangĩra mbia cia mũgũnda ndahoya Ngai Jehova Ngai ũtũre mũrathimĩte na ũtũre mũririkanĩte na Ngai ndũkanariganĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma na arĩa makoragwo nja ya bũrũri Ngai ũrĩa ũmarathima no monekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai tũrĩ macio manini nĩkĩo tũhoya twacokia ngatho thengiũ mũno wothe gũtũ support Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ ngenagĩra Ngai nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ mũnini ũrahũthĩrwo nĩ Ngai maũndũ-inĩ ta maya kawaida nĩ ingĩrika rĩakwa mũrĩire njohi-inĩ bangi na thigara na maũndũ-inĩ ma thĩ no niĩ ti kwagĩrĩra mbere ya Ngai nĩ tha cia Ngai ciratũma ndute wĩra ũcio Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mwĩke wega Shalom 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 twĩna ciana 15 na twĩ harĩa handũ hetagwo Karurĩ Karurĩ ĩ gatagatĩ wa Kamwangi na Igegania hau nĩho tũraheirwo nyũmba na nĩho maraikara na nĩ tũrehoka Ngai atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira nĩ tũgũkorwo twĩte ciana nyingĩ mũno na tondũ gũtirĩ mũndũ wĩhotaga nĩkĩo tuoka gũkũ ũngĩkorwo wĩna mboga ũngĩkorwo wĩna waru ũngĩkorwo wĩna nyeni ũngĩkorwo wĩna gĩtũngũrũ ũngĩkorwo wĩna nyanya ũngĩenda kũheana ciana icio ikarĩe ũmũthĩ ndinoka kũmwĩra atĩ mũtũhe mbeca
riri we be ngoro ya kuheana tondu ni kuri andu mari mbeca no matire ngoro ya kuheana we we ruo rwa mwana we kiria we na kio nikio turakuhoya utwe tuka nginya na ngari ya gukua indo haria tha ici tumwa na ibaca thoko no cio niguo wira uria turaruta tondu ithuĩ na ithuĩ tũĩ ruo rwa gukoma nja tha ici ũmũthĩ ũyũ tondu ni kurire kuri andu maurĩirwo nja we we gĩtanda-inĩ ũkomete ũtukũ mũgima kwarara gũkiura no kũrĩ andũ maraire makĩhũrana na mbura ĩyo ũtukũ no andũ aingĩ mationaga ũguo ithuĩ tũrahoya mũndũ wa wendi mwega no angĩkorwo we ndũrĩ kĩndũ tondũ andũ matikĩiganaine no ũkorwo ũtarĩ kĩndũ ingĩkũhoya tũhoyagĩre mũno nĩgetha ministry ĩyo ĩthiĩ na mbere niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩugire atĩ nĩ ingĩainire niĩ barabara ĩno ũrĩa mathikagĩrĩria nyĩmbo ciakwa ndokire magũrũ kuma Naikuru andũ etagwo tũmaini ndokire magũrũ ona twokire na mwanake ũyũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo cũkũra cia Nairobi twokire magũrũ na thikũ icio ithatũ okorwo nĩ iguo rũmbo rwarugaga atĩ nĩta maramerĩ ũinũkĩrie mami na wĩre mami ndĩokuo na ngĩkũria andĩkũ mwĩre ndĩ Nairobi nĩ njagĩte wa gwĩka no mwĩre mathĩna manjakanire mũno ndĩrarigwo ngwĩka atĩa mwĩre ndũka Nairobi ndũkire ya Naivasha na ndokĩte magũrũ ngĩũka gwetha wĩra nĩguo ngamũteithia mũtũrĩre-inĩ wake ndakinya Nairobi mawĩra make agandarutaga wa kũiya niĩ ndahũrĩtwo nginya rithathi ya guoko nĩ ingĩakuire no harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ũmũthĩ ũndũre muoyo na nĩkĩo ndacokire ngĩina atĩ mbara yakwa na caitani yambĩrĩirie ndahonoka na wĩtĩkie ngai nĩ mwĩhokeku niĩ ndingĩahotire gũkinyĩra mũndũ ta mũigai wa Njoroge no ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mũndũ ũcio rwĩmbo rũrĩa araruta latest tũraina korambu nake ĩti ngai mwĩhokeku akristi tũhote gũteithia rũciaro rũrũ rwĩ kĩara-inĩ koguo ingĩmũhoya inyuĩ mũkoragwo na ngoro ya kũheana ũheane kĩrĩa wĩ nakĩo na ngai amũrathime ũgũka uige haha na ndũgetigĩre kĩrĩa ũkwenda kũheana kĩrĩa wĩ nakĩo ithuĩ tũrahoya kĩrĩa wĩ nakĩo inyuĩ mũĩ mathĩna marĩa acio ũkora igeragĩra na arĩa mũthikagĩrĩria testimony itũ tũkĩaria tũramũhoya kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo rehe haha ũguo na ngai akũrathime na ngai atũrĩa kũririkanithe ndĩona harĩa andũ maragĩra ngai aro mũrathima na mwĩke wega we wĩ na kĩndũ rehe haha ũguo ciana icio ithiĩ ikarĩe na ikĩrĩa nĩ cirĩigaga ũrathimwo na ngai no arĩ gũtwara kũraihu harĩ mbondainĩ hangĩrwĩta maithori tũkĩina rwĩmbo rũrũ kĩrĩa wĩ na kĩo we ũtũrehere na kĩrĩa gĩatũmire nyina rwĩmbo rũrũ nĩ mathĩna marĩa ndagereire na ũrĩa mũtũrĩre waritũĩte niĩ ndanageria kwĩyũraga no ndiakuire no ngai witũ nĩ mwĩhokeku DJ twĩkĩra rwĩmbo rũu tũinĩre ngai witũ we wĩ na kĩndũ DJ we wĩ na kĩndũ ũtũrehere haha no angĩkorwo ndũrĩ ũtũhoyagĩre no ngĩenda gwĩtĩkia ũhoro ũcio ũkĩingĩra harĩa Facebook wandĩke cũkũra ya Nairobi ona YouTube nĩ ũkuona ministry ĩrĩa ndĩ nayo na nĩ ũkuona ciana iria ndĩroire na ngai amũrathime na mwĩke wega DJ ĩkĩra rwĩmbo rũu nĩ rũhotaga ngoro yakwa mũno arutire ndĩ na maithori Yeah, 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 y
Nariete kwa kure garina Haifari maya tularia Kuna neto roka kuhirio Kiero gitoge Kuna neto nilanyo Nekore de matoyo la roshi rogaikara. Nekore de maana tole adaha.